Kitombe turikania na gatheti ici. Tuturore gatheti ya he gatheti ya people tuma comment yaku. Aburuta comment yaku kamuira turorete gatheti. He undu we haho kunganetie gatheti ni roro ya People Daily. Tukora gihoro wa bica. Interestingly, I support New York Times. Interestingly. Todo photography has its own way of communicating what words cannot deliver. We will censure you. No, I have to explain why I support New York Times. Na dirami support nitodo wakura yumete. Ugiririkana turia nini tugiuka gukurari heka bica karari very famous. Kamundo wahuraga bica Deri igithie kuria kana. Ni uririkanaga bica yo a vulture approaching a child. Bara yari Ethiopia. Na photographer ucio gugatuika riria ahurire Deri vulture ngwiciria ni ndirahitie ngimeta Deri. Riria ahurire bica Deri igithie kuria kana gukagia na argument. Egie guthie kuhonokia kana kana egie kuhura bica gakiriyo. Niguo kiri ngano nyingi cio ria gwathire. He bica ngi yahurirwo has come to be one of the greatest photos in lifetime. Ya hindi ria thigari cia America ciathire cikinina bara ya mundu wetirwo Saddam Hussein. America mathaa matatu matigarite bara we ninu makikena muno na magithie makigwithia daraca ire ikoragwo barabara itagwo Highway of Death iko Iraq, a very big road. Na muthigari wa America wari ngari-ini ahurirwo green nduthuki nyama ikigwa anyitete mucingo ngari iguru nyama ciitikagio ciitikaga ngari-ini. Very good image. Na bica turaga ku up to now. Photos have a way na gikuyu njuge bica ni cire hinya wa kwaria maundu kanwa katangihota kwaria. Na tutangiandika na tuhure bica ciikirwo andu mone uru. Tariu kaigude muraiga kama tikaigire Al-Shabaab na iritu. Niguo. Gutiro ndogi ugi convince andu matikaigire Al-Shabaab. Taguoya na maroro ma waganire turonire wa andu tacio. Na ni ngwenda gutofautiana na my brother haho guo. Ndungi justify ati bica cia andu akuo na andu mahuritwo ni bomu kana mahuritwo na rithathi ati ciikirwo. No aririkana he hindi he kindu gitagwo in the United States riria President Nixon was it Watergate? Watergate scandal. Not Watergate, 9/11. Hena bica ciana cia America cionire small children maki witness andu akuo kuona bica na maitho makona andu akuo maringitwo ni bomu. President wa US gwiciria ni Nixon arugamire akiuga we apologize because of bica iria ciana ingikorwo cionete. Very shocking images. Urona bica uguo nayo kaigua guoya ugaikara in terror na no amenya intention ya terrorist ikoragwo na muikara na hahu mutigathe na mbere na miturire ati muture mwihuraga uguo nginya riria bica icio igatharuka thiini wa meciria. Koguo kuma United States thiini wa gwiciria ari 9/11 hindio either Ronald Reagan no George Bush 9/11 yari ya George Bush hena president weho waririe ciana cia US na agiciera mutikamake bica icio muronire although they were very shocking. Bica kuona bica andu akuo mahuritwo ni kiria mwana ucio gutura na kiria na hahuyo thiini wa meciria. Koguo ni ngwenda kudifa na murata wakwa njuge ti wega by the way nginya ona kuri andu agima ona ithuĩ no tumake kuona bica ya mundu mu Kenya aringitwo ni kiria ningithurikana tu Africa. Yes, true. Ona ningi ngenda kuongerera ni kuga atiriri bica uguo Zakaraiga ona ni ngwenda gutofautiana nake kidogo. Bica ni njaga no ihurwo na cigwo na he kahinda karia bica icio cingika atia cingihuthika tondu ndigwiciria taru tungitigana na Zakaha tweka cwino acoke ona tutaritie one media-ini Kariuki ethi na maima nake. Undu ucio wa mbere twambe tumenye atiriri andu aya matuika ni mathi ni moragwo ri wa mbere mena ciana mena family mena andu ao andu ayo na kuikorwo mundu ni athire ni aruthu moyo wake ri hena njira ire ya kwira andu aya na kuma prepare ati he kaundu ka happenire na ni tureterera tuone andu anyu uria mahana. No ri uthire ugakora bica ni ekirwo mutandao-ini mundu agwite thi na muma nake ri mundu ucio ni ithe wa mwana ni muthuri wa mundu ni brother ya mundu undu ucio ti mwega. Yeah. Haya na nguririkania atiriri Zak bica orario horo wa ya mundu ucio wahurire bica ya kana ke hakuhi kuri yo
nĩ hũngũ Nderi. nĩ theri Vulture. kauka ũcio mũndũ he later committed suicide mwanake ũcio wahũrire mbica ĩyo later nĩ kwĩita eitire tondũ ndangĩahotire gũteithia mwana ũcio tondũ ũndũ ũcio kũringana na ũrĩa meritwo matingĩteithia na ngũcia kwari Somalia Ethiopia hĩndĩ kwari na ng'aragu nene mũno na mũndũ ũcio later image ĩyo thĩinĩ wa hakiri ciake he could not come to terms nĩ kwĩyũragire baadaye koguo no imagine mwana athiĩte akona image ya gĩthemba kĩu internet-inĩ ona niĩ ndingĩkũnyita hau naniĩ nĩ ngũregana nawe bwana Zak. Anyway reke twarie ciĩgiĩ NYS rĩu tondũ hena cira wĩho wa 2015 NYS 1 ũrĩa warĩ wa ciringi 791 million rĩu rĩ hena mũndũ ũmwe mwĩkũĩrwo ũmwe wa scandal ĩyo kana wa ngukumio ya NYS 1 mwaka wa 2015 nĩ arohirwo mĩaka 4 kana arĩhe fine ya ciringi milioni 4. Celicio Karanja ũrĩa warĩ a former supply chain assistant becomes the first convict niwe mũndũ wa mbere kuohwo thĩinĩ wa scandal ĩyo kana thĩinĩ wa ngukumio ĩyo. Milimani Anti-Corruption Magistrate Lawrence Mugambi ũrĩa ũraheanire ruling ĩyo araugire Karanja also former secretary of Open Tender Committee and a church elder nĩ ararĩ guilty of fraudulent procurement practice involving a private firm that received a tender relating to 47.6 million shillings. Akauga he betrayed public trust which he was to safeguard by engaging in corrupt practice to manipulate procurement of goods at a public entity. Ino nĩ mĩaka 4 ĩthirĩte thutha wa ngukumio ĩno ya NYS gũkorwo ĩkĩhanĩka no nĩ hĩndĩ tũronire mũndũ wa mbere akĩohwo. Reke nyanjĩrĩrie nawe bwana Kanyingi. Nĩguo ndengio mũno na njuge atĩ ta ũrĩa my brother kugĩte haha mbere kwĩna thĩna mũnene mũno thĩinĩ wa judicial system ya bũrũri wa Kenya because tũtingĩciria kana ndigwĩciria mũndũ no athiĩ augumanie milioni 100 kana milioni 20 kana milioni 10 acoke after mĩaka 4 akoretwo enja agĩthiriaria kũu nja mbeca iria cingĩteithia Wanjiku mbeca iria cingĩteithia yuthi tondũ mbeca ici ciarĩ cia NYS mbeca iria ciehokeirwo kana igatengwo nĩ thirikari cione program ya yuthi kũrĩa macinani nĩrathiĩ na mbere mũndũ ũcio after mĩaka 4 ya gũkorwo akĩenjoy freedom yake akahũrwo faini ya milioni 4 mũndũ ũcio agĩkorwo ingumanĩtie milioni 10 kana milioni 20 ekũnyita milioni 4 arĩhe na mũtũrĩre ũthiĩ na mbere koguo there is a problem na maũndũ ũrĩa maratwarithio na mbere thĩinĩ wa macira maya ũrĩa marathiĩ na mbere na ũndũ ũcio ti mwega nĩ twagĩrĩirwo kuona at least ũhoro wa andũ aya maraigumania mbeca cia mũingĩ kana cia thirikari makikinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho na makinya maronania atĩrĩrĩ mũndũ ona okorwo nĩ woni ego ena case to answer mũndũ ũcio na nĩ atige gũtuĩrwo faini mũndũ ũcio nĩ ikio kũrĩa thĩinĩ nĩ akorwo bao-inĩ maũndũ make nĩ mafreezwo nĩ tuone indo ikinyitwo ikendio mbeca igacoka no tũtionaga ũguo ũigua mũndũ nĩ oho nĩ ahũrwo faini andũ acio magathiĩ magacanga mbeca faini ĩkarutwo magacoka gũkũ nja koguo hau hena thĩna mũnene mũno no rĩrĩa tũngĩona atĩ igoti nĩ rĩatua Zak kana Kariuki ũgũikara thĩinĩ mĩaka 5 na kĩrĩa gĩothe kĩrĩtwa rĩaku kana unyitanĩte nakio nĩ kĩendio mbeca cia mũingĩ icoke no tũthiaga tũgakora mbeca cia mũingĩ nĩguo nĩ manyitwo na mahĩtia nĩ mahũrwo faini no tũtirĩ tuona process ya kuga atĩ mbeca cia mũingĩ kĩna nĩ kĩendio nĩ gĩa freezwo na mbeca nĩ ciacoka mĩaka 4 nĩyo ĩthirĩte kuma hĩndĩ ĩrĩa NYS 1 bwana Zak yahanĩkire thĩna nĩ ũthuthuria kana thĩna nĩ judiciary thĩna nĩ maũndũ mau merĩ na makĩria mũno tũngiuga atĩrĩrĩ reke nyambĩrĩrie na kuga atĩrĩrĩ there's a maxim of law yugaga delay defeats equity delay nĩ kuga gũcerithĩria kĩhoto rĩ gũcerithĩria delay defeats equity kuga gũcerithĩria kĩhoto nĩ kweheragia waragania fairness nĩ gũkorwo fairness nĩ kuga you are fair fairness na justice ti ũndũ ũmwe justice cannot be delayed justice cannot be defeated by delay but equity can be defeated by delay andũ arĩa marĩ na kĩrĩa marutaga wĩra wa NYS gũkũ cohorts iria ciĩtagwo cohorts nĩ magire wĩra kĩarĩhirwo marengagwo mbeca weekend gwĩcia andũ arĩa tũmwe macinani nĩ makĩũrĩa gwathiaga atumia arĩa marugaga arĩa mathambagia ũrĩa barabara ciathambagio 2015 andũ acio nĩ matigithirio wĩra tondũ gũtirĩ mbeca nĩ ciirwo na magĩkena mũno metereire kĩhoto mbeca ciria itahwo 791 itahwo cirehwo bengi marĩhwo matirĩ marĩhwo nginya rĩu meaning it is not a fair process for them no justice nĩ atĩrĩrĩ
andu acio ni magaface sai mundu ni face justice uyu muretwo Ceres anga Karanja na ndona agitwara ari church elder wira wake munene muno wari wa milioni icio nyaringo ri aratuirwo ati milioni 47.6 nicio mbeca iria involvirwo tenda-inĩ ya mbeca icio na ahurwo milioni 4 niki tondu guthia atiriri andu aya moyaga 10% na ndakwirire okohe kindu gibuthite bururi uyu ni tendering process na procurement everywhere you go 10%. Taworia ndiraigwira atiriri hindi ndari kundu kungi mundu othe rathikiriria na igua gikuyu na mundu othe tucemanagia kanjariria na akamenya ndaguthaithia tukaruta wira na county government ni ukuguruka na ni ukurwara ukoti guku gukua na tukiaria na hindi twari na mutumia urakuire na meciria kuruga ni tondu wa NYS ino kihoto ri kiragira igoti-ini niki reke tuge wa mwego ucio ta wa muru judiciary yo na ijuru ri DPP ni atware macira mena threshold igoti-ini ati jaji angiaga gutua cira kuringana wiro ria naguo no akuringwo ni kihoto kia Ngai na ngwe tigai kumutwarira cira uguo arametira hopeless cases reke tuthondeke cira mwega na kenjaria nyitari ona ngiona hena loophole ri ni ahitukie kihoto niguo na andu aitu maikare wega na ni njuge atiriri turarora kesi ino ya mundu gwitwo Karanja aza eta kesi imwe no hena andu 23 or there about aria marathire scot free ngarigwa atiriri Karanja no akorwo arire mbeca icio wika kibinafsi tondu ari supply chain officer ucio ni procurement officer arire mbeca icio wika na as a junior jugere riu thiini wa NYS tondu ni junior hakiri na andu angi me iguru as a junior angikorwo arire mbeca icio wika ngarigwo muno ngeyuria ciuria nyingi muno no otoguo my friend zakiauga judiciary ya Kenya na ndaigua uga uhoro wa DPP ati DPP ndagatware case week no ni tuonete history ni tuthomithitie ati DPP ni akoretwo akifrustratewo ni magoti most of the times na ginya hena kesi ara withdraw ukona judiciary yenyewe ona haria tukiugaga atianga kila mundu ena right to equal representation ya kila mundu ena kiria ena kihoto gia kuheo justice no tukiaria horo wa mikora magoti ni turona me very reckless tundu ginya arimani mundu wa kawaida angihota kurorwo ne haha muthako uria wathakirwo gutiri hindi ati a junior supply chain officer angikorwo arire hehetwo we wika koguo perhaps ngeuria ni mwenyewe tokorwo ari scapegoat kana ari no sacrificial lamb ari sacrificial lamb koguo igo magoti baitu ni megwenda makorwo me very serious na matige go frustrate DPP ni onire ginya muthenya ungi DPP akiuga riu ni akinyite handu akarigwo ginya ni atia ni undu wa kiria ni undu wa magoti gukorwo me system ino ya kuhura na fine kanyingi ri ya kuga reke wina ni watho ugikoragwo ugite uguo ati either no wohwo tarugo cio eritwo either ohwo miaka ina kana either ohwo miaka ina kana akorwo akiriha fine ya mieri kana akorwo akiriha fine ya miaka milioni 4 twathie direction iyo ya kuga turihe tuhurithia andu ya fine ona tungiuga tumohithie njera ri mbeca ici iria ciatwikire ni ciorire ri na anake uguo zaki urauga ati matiarihirwo ri anake ucio ni marutite wira anake ucio matiarihirwo mbeca icio ni tugacoka kurikava mbeca icio hena hinya kurikava na njugi atiriri toguo my brother raiga haha gwiciria angikorwo ni ndaigumania milioni 5 umane ati mbeca icio tikariuki oya eika na niguo twikire andu na andu mone ati we iko mbeca ici ni igwikirwo account-ini yaku na ndu arutite wira ri we iko ni ukwenda gukorwo wi front haria kugumania mbeca ri umenye murigo waku gwira wiika na ni ugakua murigo waku koguo ngaiga atiriri aiko ni milioni 10 ndatwika under my watch ni ciora ri ni hurwo fine equivalent na mbeca icio kana iguru wa mbeca icio undu ucio ungi kiria giothe ndina kio tondu andu aya makiri na indori ni kinyitwo gifrizo kana ni kinyitwo kiendio
maundu maya mangi mothe magithia na mbere tondu igoti rigikinya kuga ati uhurwo faini kana oho miaka enari ni kuonania igoti ni rikite thuthuria na rigakinyita mundu ucio na mahitia koguo ndu uria wiho ri ni kuoyo measures very stand cia kuga ati riri oko ni milioni 10 ri ni ahurwo milioni 10 kana milioni 10 plus na indo iria ena cio ri gatagati-ini gaka ri ni kumenyeke indo ici uria cingiendio mbeca ici cokerere kundu kuria ciaigumithio arafu kidogo no ni undu ingienda ona gupose kuri fellow panelist ni ati igoti rikidetermine mundu faini iria kuhurwo jaji akoragwo na options na kiria na maka discuss na councils ati mundu tungihura faini yaku maha nginya haha or you make mugaikia ihoya mungimuhura faini yaku maha nginya haha that would be fair na maka determine me bench ciao na ki koguo jaji ndakoragwo ndigwiciria unless hena dissenting opinion haha ndigwiciria ni hakoragwo na option ya jaji gukorwo na precisely ati mundu ngumuhura faini ya milioni 10 gwiciria koragwo this amount up to this amount not exceeding this amount nginya haha uguo ndikoragwo ati tondu ni ya milioni 10 o tukumuhura faini ya milioni 10 kesi tofauti kuya muragani nire capping yayo na perhaps no nyende ona ni guki gain ugitocio ngimenye uria hathia handu hau nigetha menye tukwanjia kuya mbeca cigana nigetha menye faini irio ukuhurwo kana ni ugutigwo na change ni kana watho guthondekwo mudake hura faini iri most of the time ona mundu ndaikorwa kirorwo mbeca iria igite fine ikoragwo punitive nikwirwo we ni twakuohera fine is a lesser determination from the court lesser yakugatiri we ni twakuohera we no ni tondu waga ni tondu wa recklessness eto nona ni wari we ni wari na kirore gya kuga no wiki kana ndugwika o ukurehe milioni nya cigwo iguko igoti-ini that's one way of judiciary making money ugo niguo igoti riunganagia mbeca to reo na thirikari irongania magoti legislature ni raheo mbeca the court also ni makoragwo na alternative ways of making money na that could be one is it no kuri no ucoke mbeca iria waire na no hurwo faini niguo ndukana cokere na faini we wahe option igire utuhe milioni 4 kana utuhe miaka 4 tondu no nginya twike kaundu ta igoti ria gugukania ri tukuhe option igire tondu kihoto nakio ni kiandanduku choose what you may if you have money give us 4 million tondu 4 million is equivalent to 4 years according to that time determination ya igoti na ikire discretion ya judge the judge can do as they want secondly ndungu guo kuriti hau mbere ri iguru rigi magoti maitu ri mundu etirwo Barak Mohammed Ahmed Abdallah sorry uri ratwikire EACC Barak yes heki gwara gwethire kiega muno arauga I am going to make corruption such an expensive affair that no man shall trade freely na niye gutiro ndio na muthaka tocio na ndirenda Kenya the more we keep going to the court ore turathi magoti-ini ngojiri ni ahitiria tuthie igoti-ini ne yaguko yako tuthie igoti-ini tutigakinyanira reke twarie ma kihoto ni kiega na kiunaga ta mugete no kihoto ngwirire justice and equity are two different things equity and fairness it is only fair wajia either ngoiye kana woiyo kana ujokerie that's fairness kihoto ni riri njigwe ni ndaiganira ati uguo no age kujokeria na njiganire njigwe ni ndakuohera no kihoto ni ati ni wajire na witikire ndakuohera justice could be many things but fairness ni ati ni ndaigwa nani uguo ajika kana uri itangenda gwiko no weka ati na ni Jesu aragiriria kiuga atiriri ndukaneke mundu uri utangenda ki kana wikage mundu uri ungenda gwiko that's fairness ucio ni horo wa kuga riu ri ukaito ingire kihoto-ini kia Ngai ni giki gia gwiko u munene wa bururi uyu ndurandi mwira atiriri njikareire giti giki ndungu muthenya uria gacuria runugu rumwe ruhurwo mbembe rurikwo ri muti iguru ruite mara togo ri na tukiuga atiriri umuthi uyu gutire mundu ngenda gutuika ni terrorist ithe mundi tu ndarorire uyu uratuika ni wa kuhikio kwi mundu ngenda gutuika ati ni agwetani na terrorist even in your family why because terrorism is such an expensive affair worldwide uginyitwo tu ati we terrorist unyitwo tu ono tare na matharaita we riu ungituika ngima ya nderi no ni ginya mbica iria ciragika ati iragitire ndi riu cia terrorist acio uria irahurirwo mbembe reke twetere riu tukione atiriri kana hihi Mbarak nake wira uria ekuruta ri tondu mathia hau nao maundu magathii uguo gatuika o mundu okaga na maundu make uri tugi gwikare gikurikiria hau ri bururi uyu na Uhuru athikiririe wega tondu ni njowe program ici ni mukinyagira na ngori na gikuyu thondeka njira ingi
cio tegi cia kunyita mikora tigana na magoti munene tigana na na ndirega ati watho uno no ithaiga thondeka njira ingi tondu wina discretion ta president thondeka njira ingi ndungu ni amenyeka atiriri aikaraga handu ng'ania niguo tuiru twake turamenyeka ni tutu na tutu niguo ndungu ni amenyeka biacara ciake ni ici na mucara wake ni uyu even the goes beyond that na gutiro ni bengire it is only fair itai mundu cio mwire ni uyu na inde atawa indo icio reke ngwire ona korwo ni guthitahwo na cia gutahwo ri ni ithukio why not make it so expensive for people who are making our country ungovernable. Ndira tucenjie topic tugutie kwaria horo wigie NYS tobe twaria horo wigie githomo no kamwira twarĩtie horo wigie githomo hena ndomiriri haha ndanyita nderwa atiriri ati hayo huku Mwihoko kuna nyumba ilichomeka at around 4:30 am na familia ni kama imechomeka mama mtoto and I think baba ndiramenya no uyu unyandikire message ino looks like gas was the source. Maybe if you have other source here in Githurai side you can seek more information, but Radio Kameme kanuguzia hiyo mkasa. It is now a crime scene because family are dead. Kora tukate hena nyobe hita kuria mwena wa Mwihoko tafadhali agikorwo mwena ucio wa Mwihoko tuhe more information kana tumenyithie maundu uria maragethie na mbere na kou nigetha tuikare na ithuĩ tukimenyaga na nigetha tuhote kumenyithia andu aria angi kora tukate he nyobe hita kuria Mwihoko na mutino ucio uhanekire kindu thaa 10:30 cia rucini na kora tukate family iyo yothe iria yuma kou ihana ta ihite information ino ndi confirm itwo ino ni ndomiriri ndanyita thimu-ini yakwa na ni wega muno tugakihegwo ni wega muno gukorwo tukiheo maundu ma githemba giki tugaikara tukimenya ithagio nigetha tukamenyithia ona andu aria angi angikorwo ni uramenya niki kirathi na mbere kuria Mwihoko andu a Mwihoko tafadhali twireni thigari ni ikinyite hau kwina maundu ni information ire kwingi hihi tugikorwo tukinyita nigetha tukorwo tukimenyithia andu mwena ucio wa Mwihoko maundu maikaire atia na tugikorwo tugietha muthigari kuma mwena ucio twarie nake tumenye maundu maikaire atia. Riu ri minister wa githomo nake etagwo Amina Mohamed ri ni athingatite kuga ati mihango ya kugacirithia mutaratara mweru wa githomo niguo 2663 uria urarutithio wira no ithiete na mbere uria kwagiriire ona thengia ya mihinga itiganite iria yambite kwiyumiria hau kabere. Amina araugire gicunje kinene kia arutani ni kirikitie kwamukira mathomo ma mutaratara uyu akiuga ati arutani othe ni matanyitwo kwamukira mathomo maya niguo kugacirithia mutaratara uyu katuigua horo cio wega kuma kwi Maina wa Mwangi coke twariririe. Mutaratara uyu mweru wa githomo ukoretwo na mihinga kiondorita muno makiria mehaririaini ma ministry ya githomo hari gutigirira mibango yothe ni yarutithio wira. Ciumia igiri hituku kuma mibango yothe yatirihwo na mutaratara uyu urambiriria kurutithio wira kiambiriria kia mwaka uyu. Minister wa githomo Amina Mohamed ari mbere ya kamiti ya githomo ya bunge ni ateteire ukinyaniru wa mutaratara uyu akiuga mihinga iria irariho ni mibacirire. Curriculum designs for early years education have been successfully developed and they are in schools. These designs have been used during the first and second CBC pilot phases. Ciuria nyingi ni cionekire kwiyumiria hari ukinyaniru wa ugi wa arutani aria matanyitwo guthomithia arutwo mutaratara-ini uyu kuria Amina augire arutani aingi ni mamukirite githomo na aria matigarite ni mekwamukira mathomo maya. It began a while ago and it's ongoing and will continue throughout this year. The Kenya National Examinations Council, NEC, is in the process of developing the summative assessment tools that we require to assess our learners. Amina nionekire gwitetera kumana na kumenererio kunene kuria kwaumanire na uge wake ati mutaratara uyu ni wamba kurugamio na gucoka kugukwo. Ona thengia ya gukorwo mathina kiondorita ni maronekire gukorwo makiyumiria hindi ya kurehwo kwa mutaratara uyu mweru wa githomo. Mihango kiondorita ni ronekire gukorwo ikiyumiria thiini wa ministry ya githomo kuria riu gukinyanira riu mutaratara uyu wonekete gukorwo gikindira thiini wa thukuru cia muthingi. Handu-ini ha Kameme TV ritwa riakwa ni Maina wa Mwangi. Ni gwakoretwo kwina mahingica maingi muno mutaratara uyu wa githomo kianjiririo uyu wa 2663 nginyagia Amina Mohamed akone frustrated muno ginya hindi akauga ati tutigukorwo tukio-implement mweri uyu wa January no nayo thirikari igicoka itongoretio ni President Uhuru Kenyatta igioka ikiuga no nginyagia uguo twaugire 2663 ikwanjiriria January no nginya ikorwo ikianjiriria nginyagia ukaigua ati kiamata kia nati gitongoretio nakio ni Wilson Sossion gikauga ati arimu ni meguthie mugomo tondu matire tayari gukorwo makiimplement 2663 no riu uria kuronekana ni ati
he undu urakebangirwo o wega kuratuika ati nginyagia arimu nao training yao ni gukorwo igikwo na njira ria yagirire nigetha mutaratara uyu wa githomo ukorwo ukigacirithio na gutwarithio na mbere. Ni maundu ta mariko uguo hihi bona Kanyingi we ukirora ri tondu gutiri undu utakoragwo na hurdles na gutiri undu utakoragwo na kiria twitaga teething problems. Tugithie na mbere ri ni turakianjiriria mutaratara ciana ni iracokire thukuru turerwo hiyo ndio system tutafuata na mambo itakuwa namna hiyo na itakaa hivyo hivyo. Ukirona na mbere ri ukorona guthie na mbere ri ukuona tari mihingi ceri kwingi ngiuka. Tuge undu wothe ukiambiriria ni ukoragwo wina mathina na kire ngiuga kana kire ngenda kuga ni stakeholders othe a githomo makorwo ni marahota guikara hamwe magabanga mibango miandanduku na mibango itekurehera wanjiku kana mundu wa kawaida mathina. Taru ungirora uhoro wa mabuku ni turagurithio mabuku ninge wathie thukuru ugakora thukuru ni urihite mabuku mukahe mwana kaheo mabuku matandatu ukero mabuku meri uthie wethe wi muciari wathi watuirio kona mabuku macio wathi kuria njare mena thina kuoneka na maundu maya maroka niki tondu thirikari ri ni agirwo gukwe kimenya subject iria turaheana ni ici mabuku maria turaheana ni maya muciari aka advise tene o tutanoka kuhingura githomo maundu maria wagirwo gwika ni maya na maya no urathi ugakora ati umuthi turerwo urucio tukerwo koguo ni uriingiuga wega muno ni atiriri uhoro wa stakeholders othe a githomo makoro me kindu kimwe makaria mugambo umwe niguo magiuka guturehera maundu mai ithuĩ twĩko muno mona inchi tukahota kumenya maundu ma uria maraikara. Ningĩ ũngĩrora ataru uhoro uyu wa selection kana uhoro uyu wa kuoya ciana hena ciana nyingĩ muno ciana hakuhĩ ngiri magana matatũ itigĩtwo nja itanahota gukorwo ikijoin mathukuru. Ni urona ati okorwo ni principal ni marirwo matikaheane marua okorwo ni nyamu ino ya NEMIS niyo igukorwo igiselect ciana uria cikuingira thukuru koguo ukona mibango ino ni miega no okorwo mibango ino ni ya broketio kahinda keho kanena neneri maundu maya matingiukite gukorwo na mihingica koguo kwina mathina maingi thini wa ministry no ni tui maundu mothe mayuka gukorwo ni kwambiriria kana ni msimu mpya ri gukorwo na mathina na nitura with time stakeholders manyitana hamwe na atongoria manyitane hamwe ni tugukorwo twina njira tondu sector ya githomo ni kindu kimwe kegirwo gukorwo na gikirorwo na njira nyandanduku muno na kurorwo kirikiirwe muno tondu githomo no kio tungiota kuhe ciana citu na githomo no kio kingituma nation kana ruriri rutwike ni rohota kuma from point A to point B. Yeah. Yes, ungirora kuma 1964 riria kwari na the Ominde Commission kwamba toguo nginya icio cia gacathi na u cia 76 kwamba ta nginya thaa ici githomo gia Kenya ni gikoretwo gikimake at least some progress no ino ya 2633 particularly ni iragenia implementation yayo thaa ici ina thina tondu wa maundu meri. Number one is because of poor planning. Digweciria andu aya ma Ken Vision come implement ne mabangite uria ibataire gukorwo something that will go smoothly ati 2019 tukauma haha tume haha tuthio mibango yo gwiciria ekirwo idahari perhaps kuringana na nie 2019 was not the best year ya ku implement tondu ginya thaici arimu aria mafataire gukorwo magithomithia tondu gwiciria rambia from class 1 to gwiciria 3 to 3 arimu aria mafataire gukorwo makithie gufundithia matire sharpened wega matire na knowledge yo wega urore ginya mabuku tari ndronire ibuku reho fulani fani muno ati ibuku ricorete tha na ni ibuku rirathomwo kiria primary school tha nonaga karu gaka gakiria ka ndagika kau niko kara point ati ni matha ga pointite gwiciria 3 na ga point 6 so how uguo explanation yandikitwo ati it is ni quarter to 7 tha kenda na rona ni kanyamu gakiria ga minute ga point 3 ikandikwo hau ati ni tha kenda na nuthu gukira the other way around so hena gwiciria ni maratengerire muno gwika ati ku implement nyamu yo nginya no kwi hindi tungikorwo tu 100% ready gojiri okay in the process ni koragwo prone kana ni koragwo hena maundu mangika ati mangibihingisha kuringana na uria na ngwici ndiwe kana ni
Zak nĩ mũbuatĩte ũkona atĩrĩrĩ kũringana na ũrĩa thirikari ĩrabangĩte maũndũ maya rĩ ũndũ ũyũ wa 2663 kuma hĩndĩ ĩrĩa proposal ĩyo yarehirwo metha-inĩ tũkorwo tũkũhũthĩra hakuhĩ ciringi mirioni 400 o mwaka gũtirĩ iniarimũ botige twambe tuwe thimũ Kameme TV hello Ndungwa bruko na atia gũtirĩ na ũru na hanini John Ebenezer ũhoro waku nĩ ngũraga niti na ũru ũcinirwo mũthenya njĩra ngĩte wega thengio mũno nĩ gũtũhũrĩra thimũ na nĩ ngũraga ndungwa buru ngorwo ndĩmũrũgamĩrĩire mathaa 24 Kameme TV loud and clear mũno wa Naikuru na tũgacokia ngatho mũno ngĩgeria tongoria acio wĩnao hau ũguo twageithĩka njamba ĩyo nĩ njamba ndata yakwa mũno mĩgeithie mũno ĩrĩkũ ucio acio mwĩnao hau akĩrĩa aratakwa okay thank you mũno John Ebenezer ũrĩa ndungwa buru ũhoro wa corruption rĩ ũndũ ũrĩa niĩ ngiuga tondũ nĩguo mũrarĩrĩria rĩ angĩkorwo ithuana itũ tũtingĩhota kũnina corruption gũtirĩ andũ angĩ mangĩnina corruption rĩu koguo nĩ niĩ nawe ndungwa buru tũnine corruption tũmĩanjĩrĩrie kũmĩnina gũkũ thĩ na tũngĩtĩkĩra kũmĩnina corruption Kenya nĩ yathira no tũngĩetera atĩ atongoria nĩo makũnina corruption ithuĩ corruption ndĩngĩthira Kenya koguo nĩ nawe ndungwa buru twanjĩrĩrie gũkũ thĩ kũnina corruption ĩthiambatĩte ĩthirĩte na ithuĩ twetĩkĩra kũnina niĩ nawe ũhoro ũcio nĩ wathira na nĩ wageithio nĩ mũnyĩrĩ wambarire nĩ ndageithĩka mũno mũgeithie mũno mwĩre na nĩ tũmũmicĩte mũno mwĩre thiĩ na mbere na gũtwarĩria nĩ njamba yakwa ndũĩ no nĩ ndĩmĩenjaga thengio no rĩu kangwenje haya thengio mũno nĩ ngũka Naikuru ũnyenje asante sana ona Zak ona mũndũ ũgwĩtwo Zak nĩ tũkũmũrehe na afro cinema ĩno yake haya John good morning Mwangi hello haya ĩyo nĩ arengeka mũndũ warenga we Zak umenye nĩ tũrathiĩ nawe Naikuru Kameme TV hello niĩ power so good morning Kameme TV hello hi Nungu kwero atia gũtirĩ mbaro na hanini ũyũ nĩ Mary Shakes kuma kũrĩa Thika bila shaka nĩ ũcio ũhoro wa rũcinĩ wagĩrĩte mũno nĩ ndokĩra rĩu ngĩratwa ngeithio ũcio ũhana koigi nĩ ũcio nacia ngĩothe rĩu nĩ njuge atĩrĩrĩ mene cakweheria corruption ndũngĩthira nĩkĩ if the big fish nĩ maremetwo kũũnina ciongo ingĩũnina atĩa niĩ ndikona no ũthire angĩkorwo arĩa nene me harĩa igũrũ rĩ no mahũrane naguo no gũtingĩtuĩka atĩ marahũrana naguo alafu magacoka o enyewe magetha njĩra ĩngĩ ya kũpenya I don't see how tũngĩũnina reke hamwe mũno ndũkuona ta we wĩ mũkenya wa kawaida ũrĩa tũthiaga kũhe andũ thigari mbeca na gũkũ ũguo barabara-inĩ tarĩ ithuĩ twagĩrĩire kwanjĩrĩria ũyũ na twanjĩrĩria rĩ niĩ ndikona remi no hote no gacunjĩ karĩa ingĩpure ga kũnina rĩ no ta kũhoria mwaki wa ngasi na kĩrĩa na nyeki hamwe sana haya thank you mũno Mary Shakes geithia andũ a Thika haya asante tuwe thimũ ĩngĩ Kameme TV hello Kameme TV hello haya thiĩ na mbere na gũtũhũrĩra thimũ kĩbũgũ mũgwanja inya kĩbũgũ kĩbũgũ igĩrĩ ĩmwe igĩrĩ inya ithano kana ithathatũ kana mũgwanja kana kĩbũgũ mũgwanja ithatũ ithano mũgwanja inyanya inyanya mũgwanja ithathatũ ithathatũ kwĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩ 100% ready tũrahũthĩrire mirioni 400 o mwaka gũtirĩinaga arimũ na gũkorwo tũgĩprepare nyamũ ĩno ya 2663 nĩ ũkuona ta kwĩ hĩndĩ tũngĩkorwo twĩ 100% ready tuge rĩu nĩ hĩndĩ rĩu maũndũ mothe me sawa sawa reke twanjĩrĩrie ona nyũmba ndĩngĩregwo ĩndĩku no ngiuga nĩ waka nyũmba na nĩ wetanda mamĩhingũre na nĩ ĩna furniture you still find something that you want to improve no ũrĩa kaũndũ ga kũripea ona kũrĩa twarereirwo nyũmba iria twarereirwo icagi-inĩ nginya ũmũthĩ no ciĩkagwo improvement kaũndũ gakeyumĩria unforeseen ĩretagwo foreseeability ya kaũndũ ũngĩenda gwĩka 2663 rĩ umenye ĩciarĩtwo nĩ 844 na 844 yaciarĩtwo nĩ 7423 ĩrĩa twakĩrĩ nayo mbere ĩyo
na 74-23 twe maruine East Africa ya negotiate to kuma Britain ati system ino nayo igefit Africans according to ABC na nikuririkana atiriri ona 84 igigoka gukua in its death days iraturaga improve agwo nikuririkana ithu twathomire Gikuyu iwe no thomire Gikuyu kariuki segere haitete very good ciana iria ciukite thutha citiathomire Gikuyu no nyita kwina ndi twathoma citagwo art and craft Idio tukiumari, and actually I think I was almost the last three group of people that make it art and craft, home science, blah blah blah. No, 844. You know, you more group ya mothia. Igigire arema gamari thutha kwa eri ne make it. Two more classes, ne make it art and craft na music na home whatever. Umuthi uturaria nawe. 844 yakua itari rakinyanira. So 2663 day. Today we should not beat ourselves hard. I mean, people should not be so hard on themselves to get ready. Ino no ginyere wacha turogire atiriri yambiririe 2 is okay the 3 ito reto 2663 no ni 23333 iwe yuko kugo tobe tu 2 3 ne pre-1 preschool miaka no ire ya mbere kana kena miaka enari gatoro thukuru ri ne tano ri riu gacoka gatoro wanu ri kirathi kiu ki implement uguo miaka mbere iri na let me tell you ti undu murito ndo cinema tiri netwo 100,000 teachers have been trained kuya kana ke nyumba gukaruta nyumba ndungu uka wira mwena nyina wa kana mugagatoro thukuru mwaka wa mbere gakarugarugio kuga kionagio mivira na gakiri ya mandathi kuna masausage na mutuindo turia gakuria gagwita papanyu gagwita wa gari mwalimu na kumenya uria kahando geta nyina kongeri nige kuhero nyondo rwa plastic hau na iria ruthoruketwo ni thukuru niguo hendu gaguthondekwo 2 years ucoka igwe nikaingira wanu this is not difficult to do na nikirego thirikari yo igatiriri tuko implement 3 icio igire tuka implement later kwa modo 2019 tona tugiye kugira 2 first 2 years na wanu ginya 3 na icio ni materials cia thukuru ciothe every teacher na reke twaragie ma task force ya education review ira atogorege na demeta go Dr. Mwenja yathire gikarathi na mumbunge wa Moro ni kuririkana ari kamiti-ini iyo na hinde yo Sabina Wanjiru wacege women rep wa Murang'a akire yo kamiti-ini iyo ni wari head of education committee in parliament rather chair andu acio maikarire the makihũthĩra millions and millions of Kenyans money kugatiriri tukumitua competence based kana tukumitua non competence based agreement cigikwo micemanio githio na Ivasha Mombasa everywhere we agreed that this is the best education ya kugatiriri uhoro wa gutira tukigucania te university uhoro wa gutira tukigucania kwaria githungu uhoro wa gutinania te turenda blue card na tai o mundu mande ginya Friday tai ni kuhitania lekai tuge atiriri ngojiri ni mwega na debate let us build the man along that line muthuri ni mwega na kurima let us train him with the best agricultural practices in the world Zaki ni mwega na kurera njuire ni naitiririo thumu oko ni urea kana keheo kireyo theri he wagikure oko athitwo I mean let's see what people can do best niguo koguo ri tutingiko twi 100% gigucokerie kiuria giaku na secondly we should not actually be 100% to no kukagia maundu mangi no umuthi no ugiatiriri reke ngwira ndo itu umuthi maundu magirite kwagira mugithio gugwitirania ati ni guikiria ri uigwe no arumwo ne thuya kuguru na uma na nyaboga ati ukwenda kundu ukuhuhia twara no rumirwo kara riu kombi guciri horo iratungunike waikira ngura iratungunike uigwe ni kuhiuhire ni urwarire macha we cannot be 100% clear system ino ni njega ogwe hana na niwe gogo mara implement na phase ya mbere up to class 3 comment ya muthia o mundu ndeke mwe nigetha twajiririe nigetha ndirona DJ Ricky Wayne na ingirire thiini wa studio nigetha twajiririe kuhurirwo rwimbo thengio muno ni uri ngiuga ni ati Wanjiku na common mwananchi na andu a bururi uyu andu meyumiririe andu marute wira na maruta wira indo ciingira moko mamenyora mekora mata njoke njire andu a Gatundu North tucemanie kuria Supreme Court twicirĩtie na tukihoya Ngai ati uhotani wa Wanjiku wa Kiveni gutuika upheld na Wanjiku ni akuheo kahinda na kamwanya gakurutira andu wira njoke njuge twita youth kana atongoria youth hena maundu maria tureka na maundu maingi matirabatara mbeca bwana Mburu maundu maingi marabatara uthie kuria gicagi utware information woni andu acio ati thirikari ni yugite okorwo ni thiini wa technical institute kana polytechnics ni iraruta mbeca ikarihira imwana kothi na iritu mathie mathome na makaheo pocket money kwina maundu maingi muno kwina andu meyumiritie ta hena andu mehari muru metagwo Wells of Hope Mrs Mugambi maranyita imwana aria matwikite desperate kuma Kiambu county na kuria kungi makamahe kothi makama train for free makaima kuma me andu mena skills koguo ri ngiuga ni atiriri andu ni tunyitanire twambe wa mbere tumenye atiriri
tungiaga ruru rungiaga njau ni kuhuka ruhukaga koguo andu othe Zack ona my brother Kariuki tunyitane tuthie mashinani amuranga mathie muranga mathie mahunjie ngumo ati anake na iritu ukira iturute wira gutire kiega kiumaga hega na munyaka wi mbere ya kahinga njoke njuge ni gutwita haturumwe cia counties to taru ithuĩ twina thina muingi muno kuria Thika hindi orona thirikari nene rathie kiguithagia marihi ma kanjo guku Nairobi ukona maguta ni maragwa tondu maguta magwa production indo ni guka na muture ni guko gwite thi urathie ukaigwa Kiambu maundu no guthie marathie mongererekeire taru parking fee turari ha ciringi 50 right now kuma ira turari ha ciringi 100 koguo kwi maundu maingi muno na inyue ni inyue muthigi wa ruriri na inyue ni inyue mwagirwo kwaria na kugiriria atongoria no nginya makaigiririo haria maruta wira mwega makero ni mwega haria marathie magithua ndongoria makaigiririo na makaigiririo fio na makero kainichi Ngojiri. Yes, wa mbere reke njokie ngatho makiria ni undu wa kunjita guku twina my friend Zack na bwana Ngarana haho uguo. Number 2 jurie county governments sikorwo ni president na the big four agenda CIDP ciao kana county development integrated development plan. Yes. Cialainwo wega na kiria na big four handu ha gutinda hindi ciothe mage complain ati president ndararuta wira na ki makorwo me aligned along that direction. The other thing joke jire youth ya Kenya ni uronire hau ugu harari na a graduate wa communications ucio ni mundu young mundu perhaps regi arafuataga mbeca na maundu ta macio jire youth ya Kenya ati oguo mwenzangu auga gutire kiega kiumaga hega so marute wira na metikire kwihinyania ma respect the process tondu maundu matihanikaga overnight ndagicokia ngatho. Asante sana. Closing statement ya narua mĩario kana muthia ni undu mundu othe araturira kameme na kana ukuigwa uria tukugaga turamera atiriri bururi uyu witu ni munene na ni mwega no tutiagaga challenges tutikae gwitikira kuhahurwo na kuinainio ni ciiko cia uratho ni cia mikora tondu ni kurarema kuma iyo andu matikoretwo magithie mikawa wega hwaini people have not been hanging out mareo na guoyo which is acceptable no turenda kwira andu atiriri response ya thirikari tongoretio ni Uhuru the president has really invested in security muthamaki wa bururi uhoro wa ugiteri wa bururi ni awikireire na borithi ni muire u ati mundu gukona yakinya ho 7 minute 8 minute gutingihoteka kire hindi yo tondu andu meragwo tutire no horo wa gukinya cethi cikurukire maundu ni mega umirai mugeke wira uria murutaga thiei mugature ngo thiei mugaune ngo thiei mukahande ukai mugethe thiei mukari mugagikena mutikamakio ni mikora na miitu no na uhoro wa nyumba 10 na no nyende muthuri wetagwo Kaguthio kimwita ha mucire nyumba 10 we must endeavor taithu tuikaraga urban center kumenya muikaraga nao tondu ndoy muikaraga nao andu mamenye muikaraga nao no no ira wa landlords most of the time na nego waikira WhatsApp for heaven's sake landlord ni agie commandate o mundu othe raingira nyumba ciao atige namba yake ya thimu hau details yothe lease agreement yothe ya sign na above all ithe Facebook nyamo ici WhatsApp ti 256 people kai flat ikaraga andu igana most of the time na matiko makinyete so every flat should have its own WhatsApp number WhatsApp group whose mandate ne mwene nyumba admin na mundu wethirwo agency na gucoke ona nyuma ikara ko uri mugie na mundu ra muguthura wa kumoragiriria kuheana information niguo tukamenya atiriri tuikaraga nau tondu reke ngwire ino Nairobi no onaga mundu no ikarania nginya na muriani ukorage ukorire maguru matwa na kuu na njuire cia Zack ni ararirwo hwa yutuku amunyitwo nginya maru. Thank you bwana Kanyingi Ngojiri ne thank you muno wakine nigera muno rekwaraniria nawe muthenya tuthie na ikuru nigetha njuire yo ri tumeciririe kaundu kangi either tumifire kana tumienje haya thank you muno ni undu wa